ocio nĩ kĩrimũ. It's true. Mima. And those who love knowledge want to be told when they are wrong. It is stupid to be corrected. Ciana citũ ndoka haha ndĩmũkanie ndĩmwĩre ma feelings ta makoniĩ nĩ twarĩ namo. Ma feelings nĩ twarĩ kaĩ ndĩracio hana ũguo nĩguo ndacinaga angĩkorwo ndĩracina ndĩna 52 rĩ kaĩ tutawe no nĩ wega ũkamenya atĩrĩ tugire atĩrĩ kwarĩrio nĩ ũkwarĩrio no ndũkehothe. Tukũ icio no tuone nginya kanitha mĩrango ya kanitha ĩrakĩhingo mũndũ akĩhinge na reke njuge atĩrĩ private party rĩ njugire ndĩrĩ hakiri. No private party nere muraika wa kurangira. There's a gatekeeper. Tau hare haku ndoka ndetio kibande ndamba ndarora ndaita indo ciakwa ndagiceria nigetha nyingire. No go niguo private party yaku ihana. Wina gatekeeper. Na riria urathie na muthiure mwega ri roho mutheru wa Ngai niwe gatekeeper. Wona kagwa ri na nigakikaga ringi ri roho mutakachote. Hey, imagine muthoni ngeigwa na gukwate ciana ni cianyitwo na ngui. Kai guthire atia. Yani rimwe ndigaga ngoiga atiriri yani muthuri agatukanirwo akona ng'ombe akerejaga muiro ihana mutumia akena gaskati na nikio tungire ati hena ndaimono kuma ni twaritio horo wa social media na ni twari horo wa condom na ni gucokerwo hau ringi condom ndigiragiriria ndaimono condom hihi yahota gukugiriria ndukagie ihu no umenye ni kwihia urehia na riria tukwihia ri tuheaga ngoma matharaita makorwa ni ithui riria tukwihia ni ngoma turahe hinya wa gutuhura na tugi atiriri tondu muciari umwe ni anjurithia ati Catherine nginya twana tutoni no tugutwira ona tutoni tugutwira actually ni twiraga na githweri private manenos nigetha tunyine na tukamenya private maneno ri ni kuhingwa hingirago tondu tha ici tamaka ni guthukire ati mundu e ngari-ini akenogora na kana kenda ni ngari-ini koguo ni wega tutuikio ni tutikirire washimani tigarikara hau gite nego ni ndirathie ni ndiraga ni mwa Sunday school atiriri ni wega tukamera Father Abraham had many sons with our sons tukamera Mr. Noah built the ark daisi tatara yaka ni komera tukamera horo wa tene no horo wa daisi there and then and now and here tondu turatura here haria ciana cireuraga ni muthoni hindi itu twetigirete gukutari kiwe tondu tuinaga kana karia karumanaga wedro okona mugago waku giconuka ngai citirigwa nginya kana ka miaka mugwanja nikekuita roho cio rohoto in Jesus name na ni wega njire ciana ona muciari uria mandiko ma Ngai maratwira ati ngui iri muoyo ikirite muruthi mukuo handu hangi ndoigire atiriri nikamo tore muoyo handu kwite ukifutha ni kwiyuraga wetereira gutwiro cira koguo no nginya ciana citu tumere meikare wega na iretu mutige wana iretu manjeraga nie Catherine mwire wakwa ti mwega makahenyo ni anake ati magaukomo nao ri magetha arume citigukora nginya ndemo hiku cia pastikite kai ICC eka itutige wana methi imwe ni cihetuketwo ni nyakati actually ugukomo nawe na ndukuhikio ni mwanake ucio no merimu kugia atu na thuku ici nginya ndirahono Utirakihora boica uri mo turakora turioho onake boica urire ni tugire ni agitagwo yi na ndoiga atiriri ni wega nake boica uri atige gutwika ni wega thenge ega itura we ona Sleiman no ugite atiriri thiini wa thimo thate wanu kamuhariga ithatu ni giakwa ndathoma no geke to ni ya githungu oigite atiriri ndugatuike mundu wa kuhanyukania na andu anja acio marundaga njamba wendo getikire kurondwo ni mundu anja na ni njugire ndaraitha Kenya ni oge gukira tene tondu makura nginya na kuria hoja we muthoni ria kwa ina thina wa gukorwo na kuria kwa nyunyire ndiye tukoma mine kirinyaga ni mwendagire no guorio ngeigwa njamba ciga gukwa baine kuthokire muno nike batonge thondekero kathurari kama bati na ni njuga atiriri ona ciana citu cithondekero kathurari kama mathiga eni ciringe aya eni maki makorogere makinyanire tondu gutire mundu ugakua ni kwaga sex no muthenya ma o mundu ni arakua ni sex na tondu twaigua na DJ ni amakio ni uhoro ucio andu 22 ciana 22
Ndĩratarire ndĩrona tũngĩthaka rĩ that holiday othe rĩ ciana 3,000 cia magana o mũthenya nĩ cigũkorwo cithiĩte na thutitiruo rĩu thaa ici no nemo nĩ gũkirĩria ngĩrĩo nĩ mũtwe ngwĩra he Panadol no thutire githĩ ndigwĩkinya mandĩko mũgete ũgecuma ũte ũgĩtuthũka na ndũgũkua iguaga makiuga mũndũ agethamba na maĩ matheru wĩthamba wega biũ na no ĩke atĩ meciria maku mume hau no nginya twĩ make sure meciria maitũ rĩ nĩ magũrwo nĩ Ngai tondũ ngomama nĩta athamire head office yake uga Kenya maũndũ nĩ yũndũ gũkũ nĩkuo ciĩtakĩrwo practice koguo mũirĩtu ndĩrarĩria we na mwanake ũmenye atĩ ona ndũgathiĩ itindo ciarĩa ehia na niĩ tinye ndauga nĩ mandĩko thimo 4 kamũhari 14 rĩ na ndĩna gĩa gĩthũngũ kiugĩte atĩrĩrĩ Proverbs 4 verse 14 do not go where evil people go do not follow the example of the wicked ni na ndukarũmĩrĩre acio wicked ici nĩguo kũrĩ na nyĩmbo disco nĩcio cithiĩtwo mũno na nĩ cikĩnjigaga magĩcita na gĩthũngũ kĩao bash na magaciĩta jam ndũkĩndeithie na kũngĩ maria disco matanga na rĩu kũu mathiĩ rĩ no kuo mathiaga disco matanga rĩ no rĩu nĩ kũrĩa gũthiagwo nĩ ũndũ wa macakaya no nĩ kwenda disco nĩ gũkĩrwo disco rĩu maharĩa disco-inĩ disco matanga rĩu mathiĩ kũu rĩ magecira gũkũ nĩkuo moka gwĩka practice na mĩrimũ nayo nĩ respectaga kũndũ kũu nenda kuga atĩrĩrĩ ndũgathiĩ itũũro ciarĩa ehia tondũ kũu ũrathiĩ rĩ tamaka ũgũtuo ũgũtanuko ũrĩa mũndũ atanukaga mbiriji ũgagatanuka ũkaigua wega mũico gathiaga kũ ona takameragia ũgagate arabu rĩ wona wathiĩ na kũu rĩ rũciũ rũcinĩ ũkĩigua mũgambo ũgũgwĩta kĩrimũ gĩkĩ nĩkĩo njũkire nigetha we ngũkanie mwĩroreri wa Inooro TV ngũkanie biũ ngwĩre atĩrĩrĩ wĩcume gĩthũngũ njugaga atĩrĩrĩ tame yourself or you bear the blame tame yourself nĩ kwarĩtie hanini ũhoro mami na baba na ndauga nĩ mĩaka 64 na we mũirĩtu na mwanake ndĩrakwĩra eterera tu ũgatuĩta kĩhiko ũgĩthoma thome ũgatuĩta kĩhiko ona mũini wa rwĩmbo rĩrĩ njugaga rwa mũthũngũthũgĩte atĩrĩrĩ na gĩthũngũ there's no romance without money. Ũgĩthome nĩgetha ũkĩone kĩndũ nĩgetha ona tũgakĩgũraga gacai to hĩndĩ ciothe no mbembe ya mũtungo gwĩtĩkĩra ũthome tondũ sex ndĩrĩ mũico ndĩkinyaga mũico nĩguo GTJ he mũndũ wĩ haha kũmũgwetarĩtwo no nĩ ngwenda tondũ nĩ maũndũ marĩa tũraria nĩ important mũno akauga atĩrĩrĩ kũmũgwetarĩtwo is that what to discuss on a Sunday morning give us a biblical sermon si wenye hatumake kwenda church mũndũ ũcio nĩ rĩrĩ ndarenda kũgĩa na ũgĩ ũyũ na nĩ ũgĩ tũgĩrwo kũgĩa naguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩarĩrio ũgĩ ũyũ nĩ andũ mathurĩtwo specific nĩ ngũmũcokeria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ ũtheri ũrĩa ũtuonagia ũrĩa tũgũikara na nĩkĩo njũkĩte na kiugo na ndĩona mwarĩ witũ tanake ena gĩkũnjo nĩ ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai kana nĩ tũrakinyũrĩki kũrĩ Ngai kana gũtirĩ Ngai ithuothe tũmbĩtwo tũrĩ Ngai twĩtũmbĩtwo nĩ Ngai koguo tũkaheo mataro nĩ kiugo no igweta ndakũhĩtĩria we no kana nĩ ũĩ Ngai kana ndũĩ Ngai rĩ tamaka wona wa gwĩcuma rĩ mĩrimũ rĩ nĩ mĩingĩ mũno koguo nĩ we ndĩratara nĩ gũgũthara actually ona mandĩko macio arauga rĩ mũigĩte atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi no wĩna harĩa mũico Judasi oigĩte atĩrĩrĩ amwe tũmonie tha arĩa mena doubt reke thome na gĩthũngũ show mercy towards those who have doubt save others by snatching them out of the fire and to others show them mercy fixed with fear but hate their very clothes stained with sin tuoka tugũgũthara tũgagũgũthara tondũ rũciũ rwaku rĩ rũciũ niĩ ndigakorwo ho thutha mĩaka 50 na 52 rũciũ nĩ we na reke ngwĩre ũrĩa mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ leader sin is leading sin nĩguo gĩkorwo tugaga ingĩthua ndongoria citikinyagĩra nyeki rĩu ithuĩ twanakorwo hau tuge tũtinagwo haha ũmũthĩ twanaigua ũrugarĩ ũcio na no korwo nĩ twagire gũkanio hĩndĩ itũ twahũragwo kiundutho ndikanaga mwarĩ wa maitũ na ndarĩigua guys my cousin yake gĩakana day 4 matwahũrirwo ka uniform gaka gwĩthirĩre na kĩamenyaga ũrĩa kagĩagwo ngĩringana kĩndũ tunako kangĩ kaumire university kau nĩkĩo nĩ karanyona gakiuma university randia
tondu ni kona mwanake to gwikira wendo thanine utuika wa kuria tau nduri yago tau nikyo tukire haha tuhe andu umenyo tondu ona Ngai yake ria thini wa Hosea ugite andu akwa ri moraga ni kwaga umenyo reke njoke njeririe eiretu na anake ngoro wa social media nitho gutugaga atiriri na ni ugutaurira not all my online friends exactly should be met offline magiro ni gucemanio nao jaya nenda-ini tondu amwe ta makane sex fest marenda tu gukoma nawe na thuku ici roho uhoro ucio wa sodomi ni wikirite muno ugetwara ugatuika wa kunuho koguo ni ndirenda gutheitha tu tweterere tondu ni hari ucio njugire atiriri gutire mundu ugakua ni kwaga sex no andu ni maratando na ndongetuthoka nĩgĩthongo kĩragwo atĩrĩ no spermatic bomb ndũngĩtuthoka koguo ndoka tu twaranĩrie tu please twaranĩrie ngĩkwĩhoya ta mũciari nĩgetha rũciũ rwitũ rũkinyanĩre tondũ as we mess our today we mess our future thengiũ mũno tondũ ũrarĩ nginya na ruo rwa mũciari na nĩ ũratũkenia mũno rĩngĩ tũgĩcokererie tũcoke na ciũria iria cikoretwo ikĩũrio nenda-inĩ cia social media tondũ nĩ nyingĩ mũno makĩria na tũngĩcingĩrĩria mwĩragĩri wakwa ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa tũngĩthiĩra at least tũrĩ onokorwo nĩ ithano nĩguo mwerekeri wakwa nĩanjĩtĩkĩrie thengiũ mũno mwerekeri tũgĩcokererie tũroka gũcokia ciũria ciaku ciothe na nĩgetha tũcoke tũrekererie Catherine ũcio uma na kĩũria kĩu kana uma o ũmwe arĩa aingĩ marauga atĩrĩrĩ Mary Mũrũgarũ arauga wow what a guest what a show Joy Msupa wa Mash tune wacha huyo mama aongee ambie watoto wetu ukweli Isaac Mwangi huyu mama ako sawa Msowa Ungem huyu Pastor Catherine ako poa aragie eko na arashiria shararoko Jemaima Wairimu Mwangi the show is on point muulize anafunzanga wapi ni jweni yako kahau Magi Blessing what huyu mama ni moto but ni maheo horo uria gutari na andu ni maranyita ciugo ciaku tondu ndona mundu witagwo Kamau wa Marugu arauga onake ndekaga o muthenya ndinamenya niki auga no ndirenda guthakira rwimbo rwi haha rwinitwo ni David Mambo we mutamburukia watha tamburukia tha ciaku
Ngirĩkia kũrĩa ya macukuru rĩ, nĩmeraga makorogere. Kama nasema ni sitafanya mpaka hiyo wakati. Utakire mũndũ gago na gũtirĩ mũndũ gathuka. The father or Sonko will tell us. Nenda ya mbele. Kwa puto kuleta. Nessa para dentro não vai ser bonito. Rĩu mandĩko na nani ngwĩrahereria thome mugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ agakua nĩ kwaga ũtaro, akoragwo nĩ ũndũ wa ũrimũ wake mũnene. Gĩthũngũ kiugĩte atĩrĩrĩ, they die because they have no self-control. Their utter stupidity will send them to their grave. Edimo. Na Gĩgĩkũyũ gĩkoiga atĩrĩrĩ, atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye ataangamia kwa wingi wa ujinga wake. You know, no hari ari uga matimenyerete urire such information. Na rĩngĩ no menya gospel rĩ, kune yakinya, it's supposed to be challenge. Ndio ucio ni Africa challenge. To kuhoro wa kũentertain andũ. Ucio ndo kwareria we also try to talk to aria mena guo, aria mena mukika. Yes. Nĩgetha mũtigateithĩrĩre twa tũmarĩrio nao.
wĩtagwo ndiarĩ mwega Bilham Maina no tũrathiĩ na mbere na gũtiriha ikaro gĩkĩ kĩa mũico gĩa gũkorwo tũrĩ sitting room tũkorwo tũkĩaranĩria tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku tondũ nĩ nyingĩ no mbere ya thomete ndũmĩrĩri ciaku rĩrĩ kinya thome kĩrĩkanĩro nderwo nĩ mũtarani thome thaa ici no ũmũthĩ tũrarĩria mbeũ njĩthĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ woi Ogĩtũkĩtwo no ndũkamake nĩ ũkorwo na macokero ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 5 cia ũtukũ no reke thome maandĩko marenderwo thome na marĩa ibuku-inĩ rĩa thimo 5 mũhari wa 23 thimo 5 mũhari wa 23 ĩkauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agakua nĩ ũndũ wa kwaga ũtaro akoragwo nĩ ũndũ wa ũrimũ wake mũnene njokere ndauga nĩ thimo 5 mũhari wa 23 mũthĩ twĩrerwo maũndũ marĩa tũtarenda kũigua no reke tũthome ĩkauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agakua nĩ kwaga ũtaro akoragwo nĩ ũndũ wa ũrimũ wake mũnene. Yes. Reke ndige na Gĩthweri. Ya Gĩthweri gĩtĩ atĩrĩrĩ atakufa huyo kwa kukosa maonyo na ataangamia kwa wingi wa ujinga wake. Ũrimũ wake nĩ ũkũmũraga. Ũcio nĩguo ũkũmũraga. Nĩguo nĩmaandĩko. Nĩmaandĩko nĩ Catherine Mauga. Nĩmaandĩko. Ona Gĩthũngũ no njokere menya ndwete cukuru wega mũno. Maandĩko maugĩte atĩrĩ they die because of lack of self control. Their utter stupidity would set them to their grave. Na nikio njokire nigetha turute ũrimũ ona ndĩna ũrimũ turutane no reke njokere harĩa tugire atĩrĩ ciana 22 nĩ ciranyita mũkingo na ti kuga nĩ tũrahũra arĩa mena mũrimũ ũcio tondũ mũrimũ ũcio nĩ witũ ona kũrĩ mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ reke ngũtini haha atĩ mũirĩtu wakwa wa wĩra rĩ ena mũrimũ ũyũ na nĩ ndĩmũrekereirie mwana wakwa wa mĩaka 7 njĩke atĩa aca nĩ kũmũrekeria na njĩra ĩrĩkũ nĩwe mũreraga ndũgwatanagio ũguo no gũtuĩka atĩrĩrĩ amenye biũ gũtigakĩrwo thakame na thakame citikahutanie na thaa ici rĩ kwĩna ndawa ARVs mũndũ anyue biũ njuaga ũgacinyua sincerely and faithfully tondũ ARVs nĩ gũtũma viral load goke kanini biũ no tuĩke ona ta ũhana ta ũtarĩ no nĩ wega ũkegitĩra ndũkagĩe na virus ingĩ. Yes. It's not a death sentence. It's not. It is not. Na ndwagĩrĩirwo nĩ gũtreat mũndũ wĩna guo ũũru. Aca no nĩ wega twĩmenyerere. Nĩguo tondũ ona aingĩ maraciarirwo aingĩ marekora mena mũrimũ ũyũ. Yes. Haya rĩu ũcio akiuga ũguo nĩ kũrĩ handũ ndagũtigia. Ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ andũ nĩ marakua nĩ acio 22. Rĩu nĩho kũrehaga ũhoro ũcio atĩrĩrĩ we just live positive ona wĩnaguo rĩ na niĩ tarĩ we live positive na tũnyue ndawa tondũ nĩ kũnyua ndawa na nĩ ndĩmwendete inyuothe. Thengiũ mũno DJ Covenant. Wĩna ciũria? In fact andũ nĩ makenete mũno tondũ nĩ marauga mataro maya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩbundithio ciana citũ tondũ ndona kaba mũngĩnjĩrire nĩ aroka tene tondũ my daughter wa mĩaka 14 ndangĩthire kanitha ũmũthĩ nĩkũhunjĩrio kanitha nĩkũhunjĩrio nĩ agũbatia menye maya momũthĩ Stephen Ndung'u wow that is a good topic ever nimesoma mengi leo na Kamau M-Pesa kauga tamwĩre gũkũ kamĩtĩ tũramũthikĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire na ũngĩhaite gũthoma rĩtwa nĩ ũndũ wa kĩũria gĩake akauga niko tuned in from Nanyuki. What if mtu ako addicted to masturbation? What can he or she do? Kindly advise. Nĩ hatugire njugire nĩ gwĩcũtha na rauga nĩ kwĩnyotora ũguo aria kũria kĩa mbere nĩ wega mũno njuaga Mũgĩkũyũ akiuga ndore ĩimbagio nĩ gĩtĩ geni nake ngoma rĩ oraga na kumbũro rĩu nĩ watua ikinya rĩa mbere kũrũgama no ũmenye wĩna kĩoho koguo nake ndaimono nĩguo erwo atĩrĩ ũcio nĩ arenda kũkũra koguo mũmenyere koguo the first thing maandĩko maugĩte atĩrĩ tũrecici ngoma nake nĩ ekũra no ũririkane he handũ wahingũrire mũrango kaingĩ andũ a masturbation rĩ either gakĩabuse gekana kana gakĩonera koguo nĩ kugũka na tondũ haha hena roho wa kĩroho rĩ solution ya ũhoro wa kĩroho rĩ yũkagĩra ũhoro-inĩ wa kĩroho koguo nĩ kĩo njugire atĩ Isaya 10 mũrango mũhari wa 27 the anointing shall break the yoke. Amen. Koguo thaa ici nĩ ũthiĩ wĩre mũtungatĩri wanyu akũhoere no resist no ka make sure nĩ wa replace ajio na kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩ kaũndũ ũramenyerete rĩ gatigũthira ũguo gokarĩ ũrege biũ na nĩ ngũkũhe namba ciakwa ngĩrĩkia tondũ I walk with you. Haya harĩ mũndũ ũga atĩrĩrĩ atĩ hi I am 19 years old na
na niko na boyfriend na ninampenda sana, but kila siku nikienda kwake no ginya tuonane kimwiri na ndingirega tondu ni ndimwendete. Githungu tugaga atiriri, you cannot resist what you allow. Ndugitia guthie kuo thaisi ri nindaheo tumai haha ni Helen, thank you. Koro tumai tutuma na gathumu kanini ri haya ria giathikanywe riu niona ni wamenya na ni wakanio. By the way reke ngwire we woria kiuria kiu Samson ri ndarigio ni nderi ya mbere ambire agithie timu na akiona kagaro akiona kagekare kamomaya agicoka akinyitwo ni nderaira agituka kurikio. Riu kwoguo thaa ici ni wamenya ati riu hau wamenya ri o hau ndugathie rucio na ndugukua thutitirwo no uherere mwathani. Ni kuri mundu ukumwenda atekuheana. Ni makere kwingi muno. Baina we handu hange ndeithira makiuga atiri Nyabus anapeanaga nikyo mathiaga gwake. Ni tuhinge nduka. Ona muhindi agitwiraga irio ciegi tucokagio goods one sold not return. Hinga gwaku na weikare. Secondary virginity. Ari mundu ihana ni atuthikiria muno. Ati wauga ndore. Bayo negete. Aruga hao no geruga youth tuhatikaine DJ. Tunataka watu kama hao. Inje si kuzuri. Agiko ni maramenya haja ti kwega ri meke atia. Riu ri nikyo njugire tugarurire kuma kirikano kia Ngai. Ndoiga mwarimu wa Sunday school tondu youth umakoragwo adami. Matikero tu ohoro wa Mr. Nugu. Nemero muthi. Hena handu itena thoma na ndiwe kana no thome. No gukwira we withomere. Cija kirikano giaku kia good news. Na nikyo mo youth wothe enakyo. Ecclesiastes chapter 3 verse 5. Githoko kiugete atiriri, there's a time for everything. A time to make love and a time not to make love. A time to kiss and a time not to kiss. Kiade kito hane Sleiman. Joroge Mofea, can you guys extend the show? I'm loving this woman. Hey, I don't know makwendira muno. Na hena mundu gucio ni mwana kana no ni mbeo jithia kugatiriri. Tufanye nini ili wazazi wetu wakubali kutuongelesha maneno kama haya, kwa sababu tunahitaji kusikia. Thank you. He program ujekaga etago 10 reasons why we must talk to our children about sex. Riu yonjerageria aciari na ngimereria aciari ri ngareria na nakendeire tuokuo nigetha aciari mamenye tondu aciari twehenetie kai tamakani tutaragia kugu aragia feelings ciaretie arata maretie maundu macio ni mareko riu kwoguo muciari tumuhe omenyo na tutigo kumia nja ya kirikano those 10 reasons ciothe cie kirikano-ini na reke tigo horo wakwa na kimwiri-ini wa Ngai no ni Ngai wombire so it must be done in the God way and the God way ni mandiko yes kwa hivyo kuna 10 reasons why kiuria kia mwisho haha ndorio ni mundu anjira atiriri ati mami ni na mami turuta wira wa kuhura nguo no kuri mkundu thia kuhura nguo akanja ni nie kuhura icio na kera mundurume ucio ndi mutumia wake. Mami ni moru hau na ndugetikire gukomo nawe tondu muturire ni waku na reke njuge twina thina muingi muno witagwo thina rutigora kuga gogwati tondu thina ri tukona o irio cio muthi tukarigana rucio kwina kiriro kia mwana uyu kogwo weka iretu ndugetikire mamu wanyu akwendie kwina child officer wa kwanyu oria for help seek for help reke tuge na ciana ni cirero cirikahore nguo icio ni acukomo nacio kana cio ni ohoro wa sanitary pads tondu sanitary pads ni nightmare Kenya na ndikwaria muno hau ari ugi haha ni oria kiuria kiega oria mam ucio atiriri ginya andu ni maconnectire na maragwita mam ungigia mwana na mwiritu by mistake na ndwendete mwiritu ucio ubatie gwika atia na ti wega kuruta ihumu riu no wagia mwana na mwiritu kwoguo ni mwanake kaire tu mutikarute riu no amenya mistake riu kwoguo ndugacokere mistake iyo kana ni ka very innocent kana ni gakure oro wa kuconda nja kwaria tutingitiriha akere Sleiman atwirite atiriri ino no thome hau we uria twiria kiu thimo 26 kama hari 11 ri kugite atiriri mundu uria acokagira mistake rita ria keri ahana ogui ahana ogui ni hari mundu urauga atiriri mama lakini hata kama mnaongea you need to know life is short. Achilieni watoto waende wakajienjoy na wajivinjari. Kwa nini mbona mnawanyima time and you also were there? We were there. By the way, no kone kuria mararira they were there. No ndira kuga atiri regret they are very painful. Na muture ni uri ihaga. Wauga you only live once.
actually we don't live once tuturaga miaka mingi muno ukwende kutukua kamenya uyu kwa twenda gukuhaririria nigetha ndugatuike wa kunina muturire waku. Yes. Kore mundu rauga atiriri morning inoro. Today I am so glad but I wish kore mundu ungenjirire uhoro uyu mbere yo tondu nie ni ndageire ihu thutha wa form 4 no Ngai ni mwega ni anjiguireire tha ici ndi muhiku na ndi mukenu. Ugiaka uga thank you for the program ni murada thima muno akauga alright ugiaka uga ni ararathima muno ni program ino DJ Kobana uri kiuria nigetha ngoro ndathoma message ino haha. Ni ndona mundu ungiakiuga atiriri tugwika atia nigetha tuhote kwariria ciana citu tutegwitigira ithuĩ ta aciari na rimwe tondu ni matucokagiria ciuria magaturia ciuria tukaremwo ni gucokia. Muciari reke njuga ni ngoragwo ndi available for invitations na nduga ndi na program ya ciari etagwo 10 reasons itumi ikomi iria why we must talk to our children about sex na tugutumira kirikanio koguo tugucoka cukuru na njugaga atiriri cukuru ya Ngai ri gutire mundu we gukira uria ungi ithuĩ turi arutwo tugithomithio ni Roho Mutheru koguo twitikiria guthomithio ni Roho Mutheru turutane ũrimũ twaririe ciana citu na tondu ni kiugo kia Ngai ri na Ngai ambakaga kiugo gia keri so amatara na kiugo kia Ngai ciana citu ni cikurugama in Jesus name. Amen. Hello geto Mother Njuguna uga Pastor Catherine you are one in a million. Amen. Thengio ni undu wa kwaria cararuku tona mundu gitagwo Murio wa Mremi. Hi DJ Nico Tune from Nanyuki. What ambie huyo madam ameongea venye inafaa na watu wamsikize kwa makini. Kore mundu haha nake arauga atiriri hai ni Samuel kuma Kipipiri area etao Serira. Okay, mimi leo nimeamka nikiwa na mioto sana hata sikuweza kwenda church. Please nisaidieni tondu na ndie ndonana na mundu kingu. Dogetuthoka DJ mwirare dogetuthoka. Hallelujah. All right, kore nginake arauga ati hi Helen and DJ Covenant, the word is so good, I like it. Napenda hiyo guidance na mimi nitaifuata. Ningependa at least ukuje shule yetu. Leo kimahena bado kirekereria. Na Simon kuma Gataga akoga matara ni momothe omothe ni mega fio na ni wadathi managa ya kurathime. Kuri ndona mwena wa Facebook Helen Muthoni Kenya arauga atiriri omothe show a top kabisa. Kuri urauga atiriri waria ma no niguo ayuthi magiriiro ni kwaririo. Ugeretho Anne Waithera arauga good advice mama, welcome muno na karibu sana Kitale. Uciria Helen kile tugikana riri umuthi ni twariria riri ni twariria ciana tutiamariria umuthi na maigua haria hothe mari ni tugwita mwacoka cukuru ri riu tutigona aciari twaririe nginya riu aciari na maundu macio nigetha magicoka riu riri ringi ri magakorwo mena uyu ucio tiguo he mundu woria atiriri ma'am do you charge these lessons? We actually need you at Nyeri before it's worse. Nyeri ni kuru na kuhere ni umwe. Tikuru nerere ni kwa yaria no menya kwa mwaria ri hakukiri kuorire tene ni gutuhena bayadi munigetha mukerie nao ginya ni wega mawiketo maguta ngari. Of course atita maguta we ona turona tuguku ni kwa ina ona turekeria ki tuwe namba yaku ya thimu. Thank you ndakena muno mwirorei wa Inoro TV ni wothikiria na kunyenda ndaigana ni gucokera o ringi uhoro wa guthie party tutigane nacio turi tugathie no menyo tondu ga maundu macio magutaruka gataka bigiti ona ndumeragio ugateo ugacoka ugetwo ni kamugambo kirimo giki namba ciakwa ni njitagwo Catherine Karira na ndi muhonoku ndi mwarimu wa Sunday school kurihia ni ndihagia tondu ni gugiuka uguo tugutu na ni gukinywa nginya mai na gacona ciana ni cikuria 0722 71 95 41 shokera rege 0722 71 95 41. Wow, na gutire na manager ko kumukinyira ari direct ndege muno twacokia ngatho sara kiuria kia mwisho ni uri wahurwo ni undu wa kwaria ndeto ici ni andu kuria kana kuga kuria kana kuga no tondu no akirikaniro ri twacoka ona handu hangi ndahunjirie kanitha ri muthuri ageria botige akiruta ngothi akira Ngai ni kirikanio eci atikirikanio agithia akigura ta giakwa muthuri cio ajiraga akorwo kwi mundu ndiite ni wakanira
tondu nä kä rä kanä Nä niä å rä a njaragia gä kä ngagå cokia mandä ko-inä ngaria gä kä ngagå cokia mandä ko-inä tau handå hangä ndä raririe aya mangimara ndä ramena atä rä na nä ngwenda gå cokera haha naguo na gä thå ngå no kå rehe gä kå yå happiness is in finishing the exam but life is still happening atä gäkeno nä kå rä kä rä ria kä geranio no må tå rä re no å rathiä na mbere rä u niä ndamera å guo rä kamacokia kä rä kanä-inä kä rä kanå-inä gatinda kä rä kanå-inä tondå nä mandä ko na gå tirä kä ndå hatarä hau hatirä by the way o haha nä ho hå igä te atä rä rä na nä gå gå thomera higä te atä rä rä mtu aikosaye njia ya busara atakaa katika mkutano yao waliokufa ati mundu uria wagaga guthie na njira ya ugi marigirio make ni guikara hamwe na aria aku thimo 21 kama hariga 16 amen thengi muno turakuhoera miaka mingi amen uturi utungataga no turathimaga tondu mbeu njithu ni turakubatara na onacio marako muti wina matunda ndwaga kuguthwo ngwicirie marigo DJ Covenant ekurehete ri ni maku haleluya ni gukunengera tucokia ngatho muno ringi tukagweta please ogoka na ni thank you for coming on such a short notice by the way turamuhurire na nduku igire na roka ngai wa moya kurathi na aguikaria muno muno hau no niho twakininira sitting room ino no tutirikitie twina mugeni mwaki muno muno uroka thutha uyu na ni aroka gucanjamura na nyimbo ciake njega muno cia kugoca mwathani na twire kundu arareithie kana ni arahonire koguo ikaroro gucia hetwana gucia tuko no nginya thoko tukwendete muno ngeithĩ toko nĩ magũtũmire ngeithĩ harĩ andũ ũrĩa ũngĩenda kũgeithio oni niĩ woi reke ngeithie mami na baba nyina nĩ ithe wa ng'endo me mũragara nĩ ndĩmũtĩĩte muoyo ndamũinyihiria ngai wa muoyo mũrathime ciana ciakwa Roe Gacũhĩ na Njambi Karira na mũthuri wakwa Peter Karira nĩ kũnyenda na kũnjĩtĩkĩria ndũre njirũkaga bũrũri ngera ciana macipeane na kĩkaramu. God bless you. Hata mimi sipeani aikia kureri guwika ha ni undu na guthakira rwimbo rwa hari witwo shule ya mugeni marigo rwimbo rwa githa We